Kũ? Nĩ ndakũgeithia we mwĩroreri wa Kameme. Ndutaga Kahawa Sukari along Thika Road, Ayurvedic Clinic nĩkuo ndutagĩra wĩra, na njĩtagwo Dr. Daniel Gĩthĩnji. Na nĩ ndageithia arĩa othe twatinda nao, na nĩ ndageithia hasa mami na baba me Nyandarua County. Kabisa. Tugacokia ngatho, ngakũririkania gĩbindi gĩkĩ gĩkoragwo kĩharĩrĩirio nĩ J Mũcai, na nowe akorwo rĩmwe nĩ akoragwo e director mena mũndũ ũgwĩtwo Chamo, na nĩ o makoragwo matũharĩrĩirie gĩbindi gĩkĩ. Tũgĩtwarana nĩ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, twĩ live, sorry, Kameme TV Kenya live. Koguo ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe, no ũkorwo ũkĩũrio Kameme TV Kenya live. Ngakĩra andũ arĩa othe marakorwo makĩũria Kameme ndĩroneka, search again, thiĩ ũhinge kĩrĩa gĩaku gĩtagwo atĩa, ndagĩtarĩ, kanyamũ kau, kamacini kau gaku ga gwetha, ga gũ search, kana ũhinge TV yaku, search rĩngĩ thĩinĩ wa kĩrĩa decoder yaku, nĩ ũgũkorwo ũkĩona Kameme TV Kenya. Ta rĩu twĩ live. We wĩ mũndũ wĩ nja wa bũrũri, ndũkage kwĩrorera. Nawe ũrerorera wĩ wiki, nĩ ũreka ũru, tondũ wagĩrĩire kũ click the share button nĩgetha andũ aingĩ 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 mũno makorwo magĩthoma. Tũkwambĩrĩria ha, ndagĩtarĩ, ũhoro wa ũritũ? Nĩ wega tũmenye ũritũ nĩ kĩ, na kũrĩ andũ maita merĩ. Kũrĩ mũndũ wĩ tũngiuga nĩ overweight, na he mũndũ tũngiuga nĩ obesity. Koguo acio nĩ andũ erĩ, na he mũndũ ũngĩ wĩ underweight, na mũndũ wa kana nake nĩ ũrĩa wĩna normal weight. Andũ acio othe mena weight tofauti. Mũndũ ũyũ overweight rĩ, nĩ mũndũ ũkoragwo gũkũ barabara-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩ overweight, tondũ ndaronekana nĩ overweight. Kwĩna overweight, Yes. kwĩna obesity, na kwĩna Kwĩna overweight, kwĩna obesity, kwĩna normal weight, na kwĩna underweight. Yes. Aha. Underweight no thĩna? Underweight no thĩna. Obesity nĩ thĩna? Nĩ thĩna. Na overweight no thĩna? No thĩna. Koguo tũrenda gũka haha moderate. Moderate. Na he mũndũ normal wa weight. gatano, nake wĩ ũronekana tarĩ mũtumia mũrĩ wohete nda, no ndohete nda, ena gata kaumĩrĩte. Gocũrũ. Ĩĩ, gata kanene we kaumĩrĩte, na rĩngĩ ta ti mũritũ. Ona rĩngĩ hihi akorwo nĩ athiĩ handũ ta kanitha-inĩ rĩ, andũ magokĩrio akaheo gĩtĩ. Magĩciria nĩ agũtanahĩrwo. Ĩĩ, ũcio nĩ mũndũ wa gatano. Yes. Ũcio nĩ mũndũ wa gatano. Nĩ wa gatano. Tũkwambĩrĩria na ũrĩkũ? Tũkwanjĩrĩria na ũyũ wa overweight. Overweight nĩ mũndũ ũkoragwo we ndoĩ nĩ overweight, kana ndarĩ athimwo akamenya nĩ overweight. Nake na mũndũ ũyũ wa overweight rĩ, nĩ mũndũ wĩna kiro ciongogorekeire, no ti obesity. Koguo tondũ mũndũ overweight ndũngĩmenya tiga athimirwo na macini ya ĩrĩa ya gũthima weight, one weight ĩyo yake rĩ ti njega, na calculate nyamũ twĩtaga body mass index. Nĩ height yaku ĩkadividwo na weight yaku. Ya dividwo rĩ, ĩkarehe kiro iria wagĩrĩire gũkorwo nacio. Now mũndũ ũcio no wone e overweight. Na rĩu kũrĩ na mũndũ ũngĩ wambatĩrĩte ka weight kidogo, we nginya mũndũ wothe ũtarĩ ndagĩtarĩ nĩ arona atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio Nĩongongereire. Nĩongereire. Rĩu ũcio nĩwe tugaga nĩ obesity. Na rĩu obesity nayo nĩ ĩrĩ levels. O ũrĩa wongereire, wĩimbaimbĩte rĩ, noguo tũrauga wĩ level 1 ya obesity, 2, 3 nginya 4 gũthiĩ na igũrũ ũguo. Ĩtaragwo na ndũ? Ĩtaragwo na rĩrĩ, ta rĩu mũndũ normal rĩ, abatiĩ gũkorwo e 24. Rĩu he nyamũ body mass index abatiĩ gũkorwo e 24. Rĩu angĩkĩria 24 up to 25, tũmũhe nginya 29. Rĩu ũngĩkorwo ũkĩrĩtie 29 gũthiĩ nginya na igũrũ ũguo, ĩyo tugaga nĩ overweight. Yakĩria ningĩ 30 tu hau, ĩyo nĩ obesity, ĩthiaga yambatĩte ũguo. Rĩu ũyũ wa mũndũ no abatiĩ gũkorwo e between 24 nginya 29. Ĩno ya 24 rĩ, ũcio nĩ mũndũ wĩna weight ĩrĩa normal. Koguo mũndũ angĩkorwo e thĩ wa 24, nake nĩ underweight. Nĩ gũthima mũthimaga na ndũ? Tũdividaga kiro ciaku. Wathima mũndũ kiro ciake rĩ, ũkamenya rĩngĩ tuge na kiro 50, ũgakora height yake rĩ, ena 170 centimeter. Wa divide rĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ Oh, kana nĩ overweight kana nĩ underweight. Kana nĩ underweight. Right. Akĩria 24 nĩ obese. Nĩ obese. Rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩ overweight, ti obese, nĩ Oh, nĩ nĩ overweight. overweight. Ambambata na hau rũgongo rĩ, 30, 30. 30.0 rĩ, nago tũkona mũndũ ũcio rĩ nĩ Obese. obesity. Rĩu ningĩ athiathia wona akorwo na 45, ũkona nĩ level 2 ya obesity, 55 ũguo ĩrathiĩ na obesity level 2 3 ũguo, kũringana na ũrĩa ĩkĩte atĩa, ongererekeire. So koguo weight kuongerera rĩ, tũroraga na body mass, na nĩyo ĩtĩraga mũndũ wĩna kiro cigana. Twĩciragia atĩ ndagĩtarĩ, gũtuĩka obesity nĩ kũrwara mũrimũ wa cukari kana gwĩka atĩ. Koguo no ũkorwo na wĩ obese no ndũrĩ ũrambĩrĩria kũgĩa mathĩna mau ma mĩrimũ ya cukari kana? Mũrimũ ndwanjagĩrĩria yothe. Hena mĩrimũ ta 15 ĩroragwo nĩ obesity, mũndũ ũyũ obesity kana mũndũ ũyũ overweight, no mĩrimũ ĩyo ndĩanjagĩrĩria na thikũ ya mbere. Mũndũ anjagĩrĩria tũmĩrimũ, rĩngĩ ũgakora ka pressure nĩ kanjia kwambata hanini, gacukari nĩ kanjia kwambata hanini, no ndũremenya pressure nĩ karambata. No ndariri nĩ no ndũramenya nĩ cukari, nĩ tũtariri ũraigua. Nĩ kũrĩo nĩ tũtariri mũtwe, ũguo ũkona ona kũnoga. Arĩa exactly, ũkona ona arĩa mũrarutithania nao wĩra rĩ, ũkona mũndũ nĩ anjia kũrakara. Nĩ gacukari kambatire. Ala. Na kwanja ka pressure kangĩambata nĩ gacumbĩ. Rĩu tuonaga mũndũ ũcio nĩ ararakara na ihenya. Rĩu ũkona atĩrĩ, mũndũ ona we ndaremenya. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ anjia nĩ ararĩo nĩ kamũtwe, nĩ aranyota, ũkaigua nĩ arahũma hũma, tũndũ twa mũthemba ũcio, tũmaru nĩ tũratura ambata stairs. No mũndũ ũcio nĩ weight ĩramũthumbũra, tondũ weight ĩno akorwo ena kiro ta rĩu 80 rĩ, na mwĩrĩ wake arauga ũbatiĩ gũkorwo na kiro rĩngĩ 60 rĩ, kana 50 rĩ, mwĩrĩ ũyũ ũngĩ maru makaremwo gũkua kiro ici. Koguo onakorwo ndarĩ na arthritis, no araturwo nĩ marũngo, no ndarĩ na thĩna. Nĩaranogia maru. Nĩ aranogia maru marĩa, koguo maru manoga rĩ, akaigua ta maratura, tondũ nĩ makuĩte mũrigo kĩ an extra rĩngĩ 20 kg. Yeah. Icio rĩu nĩcio obese. Icio nĩcio obese. Overweight rĩ, overweight nake kuma overweight na obese, na rĩu ũcio ũkauga obese 1 2 3 rĩ, mũno mũno ĩrehagwo nĩ kĩ? Rĩu mĩrimũ obesity rĩ, obesity kana overweight rĩ, no njĩra ĩmwe tu ya gũtuĩka obese. Mũndũ wothe wĩ Overweight. overweight akoragwo e gacĩra-inĩ ga gũtuĩka obese. Koguo akoragwo e njĩra-inĩ, koguo nake rĩ, nĩ kũrwara. candidate wa Wa kũrwara. obesity. Nake obesity nĩ candidate rĩu wa mĩrimũ rĩu ĩtiganĩte. Rĩu nĩ tuga e stage-inĩ ya mĩrimũ, no akorwo na mĩrimũ mĩingĩ, tondũ rĩu hau mwĩrĩ wake rĩ, weight ĩno nĩ ĩramwĩka atĩa, nĩ anjia Ĩramũ kũmũ push nona. No mũndũ ũyũ wĩna weight ya we overweight no akorwo ona ndaiguaga ũndũ mũnene, ona ndoĩ we kana nĩ overweight. Na ona arona e sawa nĩ ũndũ nĩ arekĩra nguo ikamũiganĩra wega. Kũrĩ exactly, ekĩra gakuo nĩ karafiti wega, akorwo nĩ karamũhihinya wega, kaigua tondũ mendete gwĩkĩra kĩndũ fitting, koguo gatirĩ gakuo gataramũhihinya, ũkaigua mũndũ ũcio e sawa. No kuga mũndũ ũcio ti mwega, tondũ nĩ arathiĩ kuongerera. Na menye weight yongagĩrwo nĩ kũrĩa. Nĩ kũrĩa mũndũ arĩaga tũirio tũgeka atĩa, tũkongerera Nĩ weight. kũrĩa? Nĩ kũrĩa. Gũtheri. Okay, nĩ kũrĩ itũmi hormones. Nĩ kũrĩ itũmi ingĩ itũmaga mũndũ ongerere weight. Ta rĩu nĩ tuonaga nyamũ ĩtaga thyroids. Thyroids. Ĩ, nĩ hormone ĩno ĩngĩkorwo ĩ very active mũno, mũndũ nĩ absorbaga calories nyingĩ mũno. Calories wa absorb igagũtũma wongerere weight gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Cirehagwo nĩ ndũ icio, thyroid icio? Gũtuĩka active rĩ, rĩngĩ ndũranyua maĩ wega. Koguo akorwo atĩrĩ, onawe hena ũndũ ũtareka ũrĩa wagĩrĩire, kana hihi rĩ, kũrĩa cumbĩ mũingĩ ũtarĩ mũhĩu, kana hihi gũkorwo atĩrĩ, onawe mwene nĩ ũrakaraga o ũguo o ũguo tũhũ. Icio nĩ hormones. Ĩĩ, nĩ itũmaga hormones ici cienjie. Ta rĩu thyroid ĩkosagwo nĩ kũrakara. Nĩ kũrakara tu, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ona so koguo cumbĩ mũingĩ, na especially cumbĩ ũtarĩ mũhĩu. Koguo rĩ, he maũndũ maingĩ nĩ tũmaga thyroid ĩno ĩgaitĩrĩria acid nyingĩ thĩinĩ wake, koguo mwĩrĩ waku ũka absorb calories nyingĩ iria ũtekũbatarĩte gwĩka atĩa, gũkorwo ĩgĩka atĩa. Koguo metabolism yaku rĩ, ya nda rĩ, nĩ gũkorwo ĩkoragwo ĩ slow. Hĩndĩ ĩrĩa tũrona mũndũ nĩ overweight, metabolism ya mũndũ ĩkoragwo ĩ slow. Koguo slow kwa metabolism rĩ, nĩ gũtũmaga mũndũ ũcio akorwo e overweight kana obesity. Kwĩna thĩna ũngĩ mũnene mũno tuonaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e overweight. Gũkorwo nĩ ũrarĩa mũno, we mwene ũgakorwo nĩ By the way, nĩkĩ habit. gĩtũmaga? Wĩna stress, rĩngĩ harĩ ũndũ ũragũ stress, ũgakorwo nĩ ũrarĩa mũno. Ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga wĩke atĩa? Ta rĩu nĩ tũkoraga andũ ateti hĩndĩ ĩrĩa mareka siasa, nĩ tondũ wa kũhandle maũndũ maingĩ rĩ, nĩ mongagĩrĩra weight mũno. Andũ a kerĩ By the way, there are two people. Kũrĩ andũ mena stress mongagĩrĩra weight na nĩ kũrĩa. Na kũrĩ andũ maluzaga weight tondũ matirarĩa. Matirarĩa. Koguo ũrauga nĩ kũrĩa. Nĩ kũrĩa. So koguo rĩ, mũndũ arĩa rĩ, kĩrĩa hĩndĩ ĩno wĩna stress rĩ, ũkarĩa mũno, weight yaku ĩkongerereka. So ũndũ ũngĩ ningĩ wa kerĩ, Ingĩenda ũmenye, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ohanda, nĩ gũkoragwo na kĩndũ tũreta uterus. Nĩ arĩkia mwana, nĩ ageria, nĩ aheo mwana, uterus ĩkuaga mĩeri 6 gũcoka. Koguo ũngĩkorwo Uterus, gĩta ndewe Gĩta- gũkuĩte ĩĩ. mwana, gĩta kĩu gĩgũkuĩte mwana. Gĩgĩkuĩte mwana. Rĩu nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, mĩeri ĩrĩa 6 rĩ, mwĩrĩ waku rĩ, ndwarĩ na Ta warĩ rĩu na yakwa rĩu nĩ mwaka, mwana ena mwaka na mĩeri nĩ mĩeri coka 6. Mĩeri 5. 5. So- 4. 4. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũmĩheaga around mĩeri 6 kwanjĩrĩria gũcoka. Kwambĩrĩria gũcoka. Yes. So, ti gũcoka. Ĩĩ. Kwanjĩrĩria gũcoka nginya mwaka ũmwe na nuthu. Gĩtũmi gĩa tũmĩhe ihinda rĩu rĩ, mũndũ nĩ akoragwo nĩ ĩraikarĩte mĩeri 9. 9 o ĩyũmbaga, ndĩngĩhota gũcoka o rĩmwe. Once. Ĩĩ. Koguo mũndũ ũtaninĩte ona mwaka ũmwe na nuthu, ndũngĩmwĩra ũhoro wa kũreduce tummy ĩrĩa, True, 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 true. tondũ rĩu ĩcokaga normal mwĩrĩ Kahora. ũrĩa rĩ nĩ ũraikarĩte, tondũ tuona nĩ defenses ya fiber. Koguo tummy ĩrĩa nĩ kĩndũ flabby, atĩ watheka rĩ, ndĩyo ti nyũmũ. Ĩkainaina. Ĩkainaina, ĩgakorwo na no ĩratheka. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndeyo rĩ ĩna defenses ya fiber, koguo mwĩrĩ ũcio ũrabatara fiber nyingĩ, akorwo within 1.5 year nĩgetha ĩke atĩa? Ĩcoke. Ĩcoke. Koguo ti thĩna gũkorwo wĩna wĩna gata wĩna gata after kũgĩa kana. After kũgĩa kana mwaka ũmwe na nuthu. Koguo ũcio ti Na thĩna. gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Hatirĩ Be ũndũ. patient. Ona ndũgatinde ũkĩoha. Ĩyo nĩ stress cia tũhũ, ona Watiga ndũgatinde. By the way, ndeteithagia ndagĩtarĩ. Ũcio kuoha rĩ, ũmenye nderĩa woha rĩ, ũguo mwĩrĩ ũraikarĩte, he ciĩga irahihinyĩtwo. Hĩndĩ ĩrĩa kana kararĩ nda rĩ, nĩ kũrarĩ na higo, nĩ kũrĩ ndarĩ na kĩndũ kĩretwo mara. Kũrĩ juice ĩkoragwo harĩa mara-inĩ, nĩ yahihinywo. Koguo nĩ mũndũ ũcio nĩ akorwo na ka acid tondũ nĩ yahihinywo, ga pressure nĩ kambata, tondũ mwĩrĩ ciĩga iria nĩ Ona hihinye. ndũhonete wega. Exactly. Na nĩkĩo ũkoraga atumia aingĩ maheo mwana rĩ, nĩ makorwo na ga pressure. Oh, nĩ So kũbunga. Nĩ kuoha nona ndũbatiĩ kuoha. Achilia tumbo na mama nani. Wĩke atĩa? Upumue. Mũndũ arĩkia kũheo mwana, tugaga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ wake ndũkoragwo ũcokete normal. Mũtumia arĩkia kũheo mwana rĩ, no wone ona e metha-inĩ na ageni, wa agĩthiĩ gwĩkĩrĩra ageni irio rĩ, ũkore nĩ anjia no igua tru no anyita, tondũ mwĩrĩ wake ndũrĩ ũracoka na normal. Koguo nĩ kuga mwĩrĩ wake nĩ mũregeru. It's a process. Nĩ process. Hormones. Nĩ kũrĩ hormone, tũtirĩ tũrakinya ham hormone. Kũrĩ andũ maingĩ makorwo magĩetha ciana na mationaga. Hormonal imbalance nĩ ĩtũmaga nda imbe, ũgakorwo nda yaku ĩkoragwo ĩna ĩimbĩte, na nĩ kĩngasi kĩho thĩinĩ, hatirĩ kĩndũ kĩho. Rĩu kĩngasi kĩrĩa kĩho rĩ, nĩ gĩtũmaga mũndũ agakorwo na tummy. Rĩu koguo tummy ĩrĩa thĩinĩ wayo rĩ, nĩ kĩngasi. Hatirĩ kĩndũ. Hatirĩ kĩndũ kĩho. Ũndũ wa gatatũ, kũrĩ andũ makorwo na growth, ĩgakorwo nyũngũ ya mwana rĩ, ena growth. Growth ĩrĩa ĩkoragwo ĩ tummy. Ndanona andũ aigana ũna na ngamarecommendera surgery, tondũ tummy ĩrĩa rĩ thĩinĩ wa nda ya irio ndĩrĩ na kĩndũ, no nyũngũ ya mwana nĩ ĩkuĩte kĩ growth. Growth. Na nĩ nene, rĩngĩ nĩ ya kiro 12, kiro 14 ũguo. Rĩu growth ĩrĩa ĩ nda rĩ, nĩ ĩtũmaga mũndũ agakorwo na tummy. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Wĩna rũta. Ĩ gatarĩ. Na ti kũgĩa ũgĩire mwana. Na ti kũgĩa ũheirwo mwana rĩ, nĩ wega kũmenya atĩ wone ndagĩtarĩ ũtanamba gwĩciria atĩ nĩ ngwĩka exercise rĩ, nĩ dieting rĩ, nĩ ngũteng'era bara rĩ. Amba wambe wone ndagĩtarĩ, akũ amenye nĩ nda yaku ĩrakoswo nĩ kĩ, wambe ũndiru na the cause ya nda ĩrĩa kana weight ĩrĩa, nĩgetha ũthiĩ ũkamanage kĩ. Ũkamanage weight yaku. Let me ask you, doctor, in terms of atumia, tondũ nĩ aingĩ mũno makoragwo mage, nĩgetha tũcoke mwena wa athuri, atumia, family planning nĩ icũngagĩrĩria mũtumia gũkorwo agĩthiĩ na akĩongerera weight, na in how, na njĩra ĩrĩkũ, na mũno mũno nĩ family planning ĩrĩkũ ĩtũmaga mũtumia ongerere weight? O family planning nĩ itũmaga mũndũ ongerere weight, na nĩ itũmaga mũndũ ningĩ acekehe. Kũringana. Kũringana na ĩrĩa wahũthĩra. Na tugaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrahũthĩra family planning rĩ, tugaga nĩ wega kuona ndagĩtarĩ amenye nĩ family planning ĩrĩkũ njega na mwĩrĩ waku. Tondũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ ya njega na mwĩrĩ waku ndĩngĩkorwo ĩ njega na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo waga gwĩkĩra ĩrĩa wagĩrĩire rĩ, nĩ ĩgũtũma wongerere weight, nĩ ĩgũtũma ũburindi, na nĩ ĩgũtũma still ũimbe, ũgakora atĩ mwĩrĩ waku nĩ wanjia kuongerereka, na ti kũrĩa ũrĩaga mũno, na no ĩkũrehere ningĩ ona tũmathĩna tũngĩ. So koguo nĩ wega kũmenya atĩ nĩ ĩrĩkũ ĩratũra na mwĩrĩ waku. Koguo no ũkire. Ĩĩ, no ũkire, tondũ mũndũ ũyũ ndũngĩmũtarĩria, tondũ ũmenyete nĩ ĩrĩkũ ĩratũra na mwĩrĩ waku. No ũhote kũmenya mũndũ wongereire weight nĩ ũndũ wa family planning? Yeah. Andũ aya othe mongereire weight nĩ tondũ wa itũmi tofauti, especially mũndũ wongereire weight nĩ tondũ wa family planning nĩ ũkũmenya, tondũ wathima nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wongereire weight nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ. Koguo akorwo nĩ family planning, angĩ withdraw that family planning, ahũthĩre ĩrĩa ĩmwagĩrĩire, weight ĩrĩa no gũthira ĩthiraga, ĩcokaga normal, tondũ nĩ weheria gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma weight yongerereke. Koguo ĩkaga basis rĩngĩ. Yeah. Tũke rĩu mwena wa thuri. Kuongerera kwa thuri naguo rĩ, nĩ gũkoragwo na hormones na kana no? Athuri nĩ ũkoraga mena kagata ke haha ũũ. Kana ndiugaga nĩ kamũtwe ga kana haha ũguo. Tũmĩtwe twĩrĩ. Ĩ, tũmĩtwe twĩrĩ. Still athuri nĩ mongagĩrĩra weight nĩ tondũ wa thyroid. Ũcio nĩ number one. Number two, nĩ mongagĩrĩra weight nĩ tondũ wa kĩndũ kĩretwo njohi. Kane. Ĩĩ, njohi nĩ ĩtũmaga mũndũ ongerere weight, kũringana nĩ ĩrĩkũ, na kũrĩ njohi citũmaga mũndũ athire. So koguo nĩ ũkoraga andũ arĩa maranyua chang'aa na andũ tũcohi tũu ũguo no nĩ mathirĩte. Gũthira mathiraga. Ĩĩ, no rĩu mũndũ ũranyua njohi ici ingĩ cia kĩrĩa rĩ, Cia mũhũyũ. Ĩĩ rĩ, icio nĩ kuongerera ciongagĩrĩra weight. Why? Gĩtũmi nĩ njohi iria nĩ ikoragwo na kĩndũ tũreta, ingĩ cikoragwo ithondeketwo na mbarĩ. Ngano. Ĩĩ, ngano. So mũndũ anyua rĩ, nĩ cikoragwo still na calories, koguo nĩ ciongagĩrĩra kĩ. Ingĩ nĩ itũmaga mũndũ akarĩa, mũndũ ũtararĩaga akarĩa mũno. Harĩa hothe hakoragwo njohi nĩ hakoragwo kanyama. Koguo arĩa manyuaga njohi nĩ marĩaga. Koguo ona nĩ gũ na kĩrĩa ũrarĩa. Wanyua gacoi karĩa rĩ, nĩ gĩa gũgwĩtia kĩ? Kanyama. Nĩkĩ gĩtũmaga magĩe nda na nda nene? Ũririkane nda nyingĩ cigĩagwo nĩ andũ arĩa mena kanyamũ. Ũngĩthiĩ mwena wa Njia, ĩĩ, ũngĩthiĩ mũjengo kana mwena wa Njia, nĩ ũkuona weight ĩna irio. Ta rĩu tũroraga andũ arĩa mena, ta rĩu thaa ici ingĩthiĩ kũ reduce weight mwena wa Wajir, no njikare wiki ĩmwe itarĩ ndona mũndũ wa kũ reduce weight. No kũrarĩra ũngĩrarĩra. No kũrarĩra mwena wa Njia. Tondũ andũ arĩa mongereire weight me Nairobi, kũrĩa kwĩna ũingĩ wa irio, na especially fast food, the chips. Wajir mekwenda andũ ndagĩtarĩ warĩa ndacũ. Ĩĩ. Acio mekwenda ndagĩtarĩ. Weight nĩ Nairobi. Weight nĩ Nairobi. Yes. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ongerera weight rĩ, kũringana na indo iria ũrarĩa, indo ta fatty food, nĩ tũkoraga atĩ nĩ wanyua cai ikombe ta 4 mũthenya. Koguo rĩ, gĩkombe kĩmwe gĩkoragwo kĩna tũciko twĩrĩ twa cukari. That is 16 teaspoon cia cukari. Tũngĩrora kiro ĩmwe ya cukari ĩkoragwo na tũciko tũigana. So ũngĩka mathabu, mũndũ ũmwe anyua 16 a day, tondũ anyua ikombe 4 peke yake. Nĩguo kana tiguo? So ikombe ici 4, ũgũkora atĩ o ũrĩa ũrathiĩ ũnyuĩte cukari mũingĩ, kana kũrĩa indo ta thwiti, no wongerere weight. Yeah. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Daniel Gĩthĩnji wa Ayurvedic Clinics, agĩthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ megiĩ kũ lose weight. Koguo tũgĩcokereria nĩ egũtwĩra atĩrĩrĩ, tũkwambia kũ lose weight o inyuothe twakorwo twa explainirwo, athuri, atumia, na nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe mũkoretwo mwĩkĩte nĩ ũndũ wa kuongerera ũritũ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũ lose weight naturally, na nĩ hakinyaga atĩ no nginya ũke thibitarĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩ lose weight. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kukufafanulia zaidi kuhusu dunia yako itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida, no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Turenda tuone mibango na mikakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩrĩ na opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenye na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi this type round. Ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Kereria o rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Wangeci wa Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ngwĩraga no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Ũmũthĩ tũkĩrĩ na ndagĩtarĩ Daniel Gĩthĩnji wa Ayurvedic Clinics agĩthiĩ na mbere na gũtũthomithia maũndũ megiĩ kũ lose weight kana gũkorwo ũkĩnyihia nyihia ũritũ ũrĩa wongereire no tagĩrĩire. Ngĩcoka thutha hanini nĩgetha ngũtarĩrie ũritũ nĩ ũrĩkũ, auga atĩrĩrĩ, wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmenya height yaku nĩgetha ũmenye kana wĩ overweight, tondũ watwĩra kũrĩ overweight na underweight, na wakĩria overweight ũgathiĩ obese, wathiĩ obese ũgathiĩ kwĩna obese 1 2 3 4 kũringana na ũkinyĩte ha. No agĩtwĩra kwĩna mwĩhoko wa atĩ angĩkorwo nĩ ũthiĩte hau no ũkagĩa nginya obesity, hena mwĩhoko wa atĩ ũngĩona ndagĩtarĩ nĩ egũgũtarĩria ũkorwo ũgĩcokereria weight ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha ndũgakorwo wĩ ũgwati-inĩ wa gũte muoyo waku nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gũkorwo wĩna ũritũ mũingĩ. Atwĩra atĩa? Atĩ ũgwĩthima ũritũ waku, ũgũkorwo ũgĩthima height yaku wĩ wa ũraihu wa ũigana atĩa, ũcoke wĩthime ũritũ waku, ũcoke ũ divide nĩgetha ũmenye kana nĩ ũkĩrĩtie. Atwĩra 24, ũngĩona 24 nĩ kũingĩra ũraingĩra overweight, nĩguo above 24. Yes. Above 24. Below koguo nomo ni? Nomo ni 18.5 to 24.9. 18.5 to 24.9. 0.9. Iyo ni normal. Yeah. Below ni overweight. 17 ni overweight. Ni underweight. Ah, ni under, sorry, ni under, ni underweight. Ni underweight. 24 ni overweight. Above 24 ni overweight. 24.9. 24, that tuseme 25. 25. 25 ni overweight. Ni overweight. 18, 17 ni underweight. 17 underweight. Yes. Yes. Na no gutwira to ni nyonaga andu makiuga atiriri ha ni wangeci no nyende kunora ingika atia tondu ngoragwo ndi underweight. Ni ugukorwo giturikiririo gitwira atiriri underweight waturikiriria overweight. Underweight mekuongerera uritu atia. Tugukinyite hariri ndagitari ugwati wa gukorwo wi overweight. Hindi ria mundu overweight nĩ tũkoraga nĩ akoragwo na tũmĩrimũ rĩu overweight no tũtiumĩrĩte biũ. Yes. Ena tũndariri no ũkore kũrĩ mũndũ ũkagĩra rũcinĩ agakora atĩ nĩ ararĩo nĩ mũtwe rũcinĩ. Right. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ ũkoraga kũrĩ mũndũ nĩ araigua kũira ngoro. Tondũ thĩinĩ wa mwĩrĩ maguta nĩ maingĩha mũno. Na nĩmo twĩtaga gallstones. Right. Maguta marĩa arĩ ma gallstone rĩ angĩ nĩ mametaga kidney stone. No maguta macio nĩmo mefomaga. Rĩu mũndũ akanjia kũira ngoro tondũ rĩu mwĩrĩ wa nĩ waremwo gũthĩa protein. Na no arongerera protein. Ũgeciria nĩ cukari kana iria rĩrakũhe kĩnyiria. Ĩĩ. Rĩu hau nĩho mũndũ athiaga thibitarĩ agathiĩ gwetha ndaigua nda ndĩna acid ndai akanyua tũguta tũrĩa tũkahorahorera. Ambaga kwĩrigita matiambaga gũthiĩ thibitarĩ. Mambaga kwĩrigita na over the counter. Over the counter tũtawa ũguo. Gĩcũrũcũrũ kĩrĩa gĩa kũhoria mwaki. Ĩĩ. Ĩĩ gĩcũrũcũrũ. Panadol. Exactly. Akahoria mwaki kwa mweri ta ũmwe kana ĩrĩ. Right. Akaigua gathĩna kau nĩ kongerereka. Rĩu agoka ndagĩtarĩ ndigua. Ateng'erete mũno. Ĩĩ. Na ndĩraigua he homũ. Kwanja akwĩraga atĩ ndaigua he homũ. Asikia mawe mawe. Masikia mawe mawe. Right. Tahutia wĩigue. Nĩ ma wahutia ũkaigua nĩ handũ homũ. Rĩu mũndũ ũcio nĩ maguta marĩa maihũrire mũno menji pile. Rĩu koguo mwĩrĩ ndũngĩhota gwĩka atĩa? Ndũngĩthĩa irio. Na rĩu mũndũ ta ũcio rĩ no angĩkorwo nĩ maihũrĩte biũ rĩ no akinyire level ya gũthĩnjwo. What? Ka gallbladder karĩa gakarutwo gagekwo bypass. Wakorwo rĩu bile ĩrĩa yonekaga rĩ ĩrĩthiaga direct gũthĩa irio kakarutwo gwothe tondũ nĩ kaihũrĩte maguta. Wow. Na andũ aingĩ makoragwo makinyĩte hau. Koguo nĩ wega na nĩ wega gũkoragwo gatarĩ na maguta gatigakarapche tondũ ningĩ kangĩrapcha rĩ no kagĩe na infection. Koguo nĩ harĩ overweight ĩ mathĩna maingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e overweight nĩ tuonaga mathĩna maingĩ ũngĩgera namo. Kũrĩ andũ makoragwo na thĩna wa cholesterol. Ũgakoraga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio na angĩcemania na handũ hakorwo hena tear gas tondũ kuma na maguta maingĩ rĩ ndarĩ na rĩera rĩingĩ mũno aka atĩa mahũri make matingĩhota gwĩka atĩa tondũ maguta marĩa nĩ masurroundĩte kĩ liver kidney ciĩga ciothe nginya ngoro. Koguo ndarĩ na time ndarĩ na service area njega. Koguo koguo akora atĩ mũndũ ũrĩa rĩ nĩ a collapse nĩ agwa no agũithio nĩ tondũ nĩ aga rĩera. Rĩera rĩu riuma rĩiganu na andũ arĩa angĩ no we tondũ wa weight yake. Ningĩ ona ũngĩtindĩrũka ũguo ũgwe still no thĩna tondũ nĩ ũgũkora mathĩna mangĩ. Wanjia kũrehe mathĩna ma ngoro na ngoro ndima na thĩna tondũ cholesterol nĩ yambatĩra. Ĩna kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ blood viscosity. Thakame yaku rĩ nĩ yakorwo ĩ nditũ. Koguo nĩ kuga atĩ ona ũgĩtembea rĩ tondũ thakame yaku nĩ nditũ rĩ ona activity ciaku nĩ cianjia gũkorwo ciĩ hũthũ yani ciĩ nditũ. Ũrĩa wokaga nĩ ũranoga hana tondũ ũrakua wĩna gĩkonia kĩa kiro 30 ũkuĩte. Tondũ no ũkorwo ũbatiĩ ũkorwo wĩ wa kiro 50 kana 60 wĩna kiro 100. So wĩna kiro wĩna ngonia igĩrĩ. So koguo rĩ ũtembeete ũguo rĩ ona ndũrĩ stable. Koguo no ũgwe na ihenya. Arabu wathi nginya gũkorwo wĩ overweight nĩ gũkorwo kwĩna challenge nene mũno. Gĩtũmi nĩ atĩ wĩ overweight ona wĩ mbere ya andũ nduonaga nguo. He challenge ĩmwe na he patient ũmwe ĩrĩte gũka. Kana kena weight nene mũno. Kana gaka nĩ ga thukuru. Nĩ kana ga kairĩtu. Kwathiĩ kũrĩa nguo cigũragwo ciothe gatirona nguo gagatumithĩrio. Self esteem zero. Exactly. Gagatumithĩrio ciothe rĩ nginya cia thukuru kũrĩa iheanagwo gwakorwo gũtirĩ nguo ta ya mũthemba ũcio. Rĩu gũtirĩ mothers school uniform. Nginya nguo cia thĩ nĩ cia gũtumithio. That is a kinya mamu wao ageria gwĩciria akarĩra. Na nĩ kana. So it is hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena overweight rĩ nĩ ebetaga meciria. Let me ask you ndagĩtarĩ. Yes. Nĩ nyonete airĩtu kadhaa overweight makĩremwo nĩ kũgĩa ciana. Does it affect? Mũndũ wothe wĩ overweight, maguta marĩa mathiaga mahingĩte everywhere, to atumia, ona infertility ĩ kũrĩ arũme arĩa me overweight. Andũ angĩ ona magaga ciana, matiagaga ciana nĩ tondũ wa gũkorwo mena thĩna wa ũngĩ, nĩ tondũ wa weight. Harĩ mũndũ ũmwe ndathondekire kĩndũ ta mĩaka 6 kana 10 there, arĩ overweight. After kũ reduce weight akĩgĩa nda. So akoretwo ethete mwana kahinda kanene. Koguo andũ aingĩ methaga mwana me overweight kana obesity no mage mwana. Kũrĩ mũndũ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, by the way, ũrie ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, mũthuri gũkorwo ena weight nene rĩ, no aremwo nĩ gũkorwo akĩka maũndũ make ma kĩhiko? Number one, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ na thĩna wa nda, tiga rĩu nginya obesity, mũndũ wothe, mũndũrũme wothe Wĩna nda. Ĩ gatame kaumĩrĩte ũguo, mũndũ ũcio ndangĩhota gũkorwo e active. Mũgũnda ũgakundera. Ĩ, that is, ndangĩkorwo e active thĩinĩ wake. Ona ndĩroigua matirĩ na kĩna, matirĩ na kĩna. For men, mũndũ wothe wĩna obesity kana overweight, automatically matikorwo me active, na that's a big, big problem, tondũ ũrona wa tummy ĩno nĩ yongererekeire, tuge nĩ ta inji cigana, tuge ta one nuthu foot. Tummy ĩno yongereire nuthu foot rĩ, ĩrakomera kĩ? Ibuti. Exactly. So nĩ kuga atĩrĩrĩ, that weight, maguta macio mĩkihe kahinga, thakame ĩkako flow, tondũ rĩrĩa wonaga andũ me overweight kana obesity, thakame ndĩra flow wega, na ndĩra flow wega maitho, everywhere, nginya hakiri, everywhere. Koguo nĩ slow. Koguo maũndũ mothe, activity ya mwĩrĩ nĩ kĩ? Nĩ slow. Yeah, koguo maguta marĩa matangiuma, mũndũ ũcio ndangĩkorwo ĩkĩ. Na weight nĩ njũru mũno ũngĩkorwo wĩ mĩaka ya 50 gũthiĩ na igũrũ. Nĩ tugaga twĩ thĩna-inĩ mũno. Mũndũ wothe wĩ overweight na e mĩaka ya 50 gũthiĩ na igũrũ, no ekore na mĩrimũ ya cukari, high blood pressure, mĩrimũ ya ngoro, arthritis na mĩrimũ mĩingĩ. Nĩ maũndũ, okay, nĩ gũkĩrĩ maũndũ mangĩ magĩkocaga weight ta Genes. Ona tiĩtaga genes mũno. Tugaga nĩ kũrĩ andũ makoragwo na insomnia. Insomnia nĩ ĩtũmaga mũndũ ongerere weight. Ala, kwaga gũkoma. Ĩĩ, kwaga gũkoma. Hĩndĩ ĩyo ũtarakoma, mwĩrĩ waku no ũrathĩa irio. Koguo nĩ ĩtũmaga mũndũ ongerere weight. Na still ndawa iria andũ manyuaga cia insomnia nĩ citũmaga mũndũ ongerere weight. Ndawa cia cukari nĩ itũmaga mũndũ ongerere weight. Ndawa cia asthma nĩ itũmaga mũndũ ongerere weight. Ũngĩkarora, andũ aingĩ a asthma makoragwo me overweight. Tondũ ndawa icio nĩ itũmaga mũndũ eke atĩa? ARVs nĩ ikoragwo, nĩ itũmaga mũndũ ongerere weight. Ndawa ici cia mũrimũ wa cukari rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wamenyeka wĩna mũrimũ wa cukari, ũthiaga kwĩ ndagĩtarĩ ũkaheo ndawa ĩtagwo daily allowance ya insulin. Kidney yaku, pancreas ndĩrakuĩte, koguo nĩ ĩraproduce gaira ona ũgĩkinya thibitarĩ. Koguo no ĩgũ produce hwaĩ-inĩ na mwĩrĩ nĩ waheo, koguo ndũkũrira ĩna ĩrĩa, koguo kwanjia kuongerera weight. Rĩu mũndũ ta ũcio angĩũka ũcoke ũmwĩre exercise, weight ndĩngĩthiĩ. So nĩ gũkoraga By the way, nĩguo nĩho ngwendaga gũka. Why do people struggle so much gũtinia ũritũ? Ũgakora nĩ they are doing the right thing, nginya nĩ maratiga kũrĩa, nginya nĩ marĩire manyeni, nginya nĩ mathire gym, ndagĩtarĩ, nginya nĩ mateng'erire barabara kũrĩa ũguo kwanyu KU, ndĩnjemanagia na andũ kĩroko, but they are still overweight. Why? Do you know why? Mm. Andũ moĩ o njĩra iria makorire ikĩ reduce weight. No cio. Nocio. Na after andũ gũkorwo makĩ reduce kĩndũ ta gym rĩ, yonekanire mĩaka mĩingĩ mũno thĩinĩ wa America, tondũ challenge ĩno nĩ yonekanĩte thĩinĩ wa Kenya. Nĩ ithuĩ tũtarĩ na mĩaka mĩingĩ na gũkorwo tũkĩhũthĩra gym, sauna, jacuzzi, steam bath, dieting, na rĩu ĩno gũteng'era na maũndũ macio andũ mahũthagĩra rĩ. Before ũthiĩte kwĩ maũndũ marĩa, no nginya ũmenye kana hihi nĩkĩ kĩrakosi weight ĩrĩa. Tondũ tauga atĩrĩ, tarĩu nĩ mũtumia ena gatamĩ kaumĩrĩte na nĩ growth ĩnayo Ndoĩ. Na ndoĩ nĩ ateng'era bara. Ona angĩteng'era. Ĩ. Growth ĩgũgĩthiĩ kũ? Haitaenda mahali. Ũngĩ nake aretha mwana na e overweight, na maguta marĩa nĩmo mahingĩte. Atũraga thibitarĩ guothe. Atũraga thibitarĩ. Na akerwo ndawa. Ĩ, na ndawa, na akerwo nĩ ndagĩtarĩ atĩrĩ, Wĩ okay. Agacoka akerwo mathi marĩrie guka wao ũrĩa wakuire. Ĩĩ, ũrarĩria guka na nĩwe wĩna weight na guka nĩ akuire ne mbĩrĩra-inĩ. Agacoka magetha athuri a kĩama mathĩnje mbũri. Na nĩ kũrĩa mararĩa Nĩ kũrĩa marĩire. Na nĩ overweight. Nĩ overweight. So no nginya kũrorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ overweight rĩ, ena overweight ĩkosete kĩ? Tondũ na andũ arĩa mokaga me overweight, ta rĩu njiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, ndawa ĩno nĩ kũmĩtuĩra ndĩmĩtuĩrĩire. Na tene nĩ kũĩkaine andũ arĩa marĩ itonga rĩ, nĩ makoragwo marĩ na tũta. The fact is, gũkorwo wĩna gata nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ. Right. Koguo ti ũtonga. Nĩguo. Koguo andũ ma reduce weight, Yes. maikare na standard weight. Yes. Yes, koguo tugire hormones itunguhagia a? Hormones mũno mũno, thyroid ĩno nĩ hormone ĩtunguhagia andũ othe. Nĩguo. Kũrĩ atumia rĩ, hĩndĩ ĩrĩa marĩkia, kũrĩ atumia nĩ makoragwo na hormone nyingĩ mũno. Right. Nĩ macenjagia. Hĩndĩ ĩrĩa mahũthĩra ndawa cia family planning, na hĩndĩ ĩrĩa maheo mwana. Koguo hormone iria cingĩcenjia rĩ, andũ acio nĩ mongagĩrĩra weight na makalose. Na makalose. Number 2, ona kũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ hormone icenjie tondũ wa weather, wanjie kuongerera weight. Koguo nĩ wega kũmenya atĩ nĩ hormone ciaku ciacenjia. Kũrĩ ndawa iria ũbatiĩ kũnyua nĩgetha hormone ciaku icoke wega. Ci balance. Weight ĩreke atĩa? True. Ĩkorwo ĩgĩthira. Watwĩrire last time ona mũndũ kahinda gake ka mweri karatinda gakiuma kana gakaga no hormones. No hormones. Na no kũbalance. No kũbalance. Right. Hormone iria cia balance rĩ, tokorwo hihi rĩ, nĩ ũblindaga maita maingĩ. Number 2 nĩ ũkaga ĩgĩtĩragĩria maũndũ ma mũthemba ũcio. Abo balance hormone ciaku. Right. Wa balance hormone ciaku rĩ, maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra. Let's go to underweight. Underweight nao atĩa? Ũngĩkorwo na tenant 10 makorwo nĩ underweight. Mũrakwĩra atĩ nĩ ũgũbatara gũkorwo wĩna storage ya waste nene gũkĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa underweight matũraga kĩoro, kĩrĩa marĩa rĩ, mahũthagĩra waste nyingĩ nĩguo ĩthiaga. Tondũ metabolism yao nĩ so fast. Na nĩho tuonire atĩrĩrĩ, tuonire mũndũ normal nĩ 18.5 to 24.9. Right. Ũyũ wĩ underweight nĩ 17. Right. Koguo metabolism yake rĩ nĩ so fast. Nĩ so fast. Ĩrĩa ĩraga ũyũ wa overweight. Ũyũ wa overweight nĩ very slow. Nĩ very slow. Ũyũ wa underweight kamacini gake atũraga kĩoro. Arĩte ũguo nĩ ithĩirwo. Nĩ ithĩirwo. What happens? Is it a problem? Nĩ problem. Metabolism yaku ĩbatiĩ gũkorwo ĩ normal. Yes. Andũ arĩa twĩtĩkĩrĩtie makorwo na metabolism ya mũthemba ũcio nĩ twana. Hũthũ. Atĩ karĩa rĩ, no gĩgũthiĩ kĩoro. No gĩgũthiĩ kĩoro tondũ kana gatibatiĩ gũikara mũno. Ndĩonaga ta kamwana ti kanene. Koguo karĩa rĩ, tũrĩa gekũrĩte hau angĩ tũkauma. Tũgatindĩkwo. Ĩĩ, tũgatindĩkwo. So no mũndũ mũgima rĩ, abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ kahinda rita rĩrĩ. Rĩmwe per day. Ara. Ndũbatiĩ gũthiĩ maita merĩ. Ũtangĩkorwo nda yaku nĩ thũku, nĩ ĩkĩte Nĩ ũraharwo. Nĩ ũraharwo, nĩ ũra wĩna constipation, ũbatiĩ gũthiĩ rita rĩmwe. Ndĩreciria twagĩrĩire gũthiĩ kĩroko thaa 7 na hwaĩ-inĩ. Aca. Only a day. Once a day. Once a day. Yes. Wathiĩ rita rĩmwe, nda yaku ndĩbatiĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ndĩrĩ na waste. Yes. Tondũ no wage gũkĩrĩa supper ĩyo. So koguo mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrĩa rita rĩmwe per day. Right. No gũthiĩ kahinda rita rĩmwe per day. Tondũ irio iria ũrĩire ndagĩtarĩ na andũ nĩguo mehũbĩrĩirie irio kĩroko, irio thaa 7, na andũ a Nairobi nĩ kũrĩa kũrĩa kũrĩa. Nĩ ũramenya nĩ kũrĩ small intestine, na kũrĩ stomach, na kũrĩ large intestine. Yes sir. Koguo warĩa irio rĩ, cithiaga thĩinĩ wa nda. Nda. Cikaraga mathaa 3. Stomach. Ĩĩ. Nginya 4. Itikiumire ciathiĩ nda, cigathiĩ mara-inĩ marĩa manene kũrĩa cia absorb. Koguo kũrĩ mũndũ ũrĩaga nginya itarĩ irauma. Kũrĩ mũndũ ũrĩaga itarĩ irauma. So koguo rĩ, waikara ũkĩrĩaga. Nĩkĩo andũ matunguhaga by the way. Ta rĩu ndacemania nawe rĩ, wĩna karigũ ũguo ngauga atĩrĩrĩ, we ndũkũrĩte ranji, yuma ranji yaku. Na niĩ ngarĩa tũrigũ twĩrĩ, na nĩ ngũrĩte ranji. So ningĩ wacemania na mũndũ ũngĩ wĩna gacũrũ rĩ, ningĩ agakũhe. Nĩguo. So koguo that kind of kũrĩa rĩa rĩ, ũgatuĩka a habit. Nĩ ũkũrĩte breakfast. Tuma stomach. Ĩĩ. Tũgathiĩ? Tũgathiĩ large intestine. Right. Ĩĩ. Koguo kĩrĩa ũkũrĩte kĩathiĩ thĩinĩ wa nda rĩ, mathaa maya 3 rĩ, nĩ gĩathiĩ large intestine. Right. Koguo nda nĩ yekĩrwo ni Mangĩ maigana. Ĩĩ, rĩu nda ĩyoaga maita maigana merĩ. The small intestine rĩ, ĩabsorbaga indo iria sugar rĩ. Koguo nĩkĩonaga twateng'era rĩ thukuru mĩaka ĩrĩa ya tene twaheo ka glucose. Nĩgetha ka absorbwo na ihenya. Rĩu kĩndũ ta iria rĩ, rĩkũ absorbwo nĩ large intestine. Koguo rĩgũikara harĩa, rĩikare after 3 hours rĩ, Again. nĩguo wanjĩria kũruta nĩguo wanjĩria kũigua kĩrĩa ũkũrĩte rĩ. Wameanza kunyamba kidogo. Nĩ wanjĩria katia kũnyamba nyamba, nĩwona? After 3 hours, tondũ nĩ gĩatuĩka kĩ? Gas. Nĩ gĩathĩanio na magas. Ĩĩ, nĩ gĩathĩanio. Koguo rĩu kĩ thĩinĩ wa kĩ? Large Large intestine. Na hau nĩho kĩabsorbagwo kahora. All right. Na metabolism yaku ĩgakorwo ĩ normal. Akorwo metabolism yaku ndĩrĩ normal rĩ, nĩho tuonaga rĩu gĩakĩra hau rĩ, nĩ ũiguaga mũndũ akaigua nda yake ĩna kanegene. Bro, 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 bro. Nĩwona ũguo? Ũkaigua nda ĩyo ti comfortable. Finally, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ kahinda, kanene rĩu, ũgakora nĩ karomĩrwo. Oh, yeah. Tondũ o ũrĩa metabolism ĩ low, ona constipation nĩ ĩkoragwo ĩcitwaranĩte. O ũrĩa metabolism ĩ slow. Ĩ slow. Irio iria cithiaga ciĩ constipated. All right. Koguo akiuma nĩ waste ĩreka atĩa? Nĩ nyitanu mũno. Nĩ nyitanu mũno. Koguo gakorwo na gĩthiĩ kahinda ndũrathiĩ wega. Harĩa njĩra ya kĩoro nĩ harĩ muscle ĩrĩa ĩgatindĩka hanini. Yatindĩka hanini tondũ wa kũforce ũrĩa rĩ, ningĩ ĩgatarũra hau. Oh Lord. Ũkona hena gathakame kanini. Yes. What causes metabolism to be slow? Ĩdipendaga nĩ andũ kwaga kũnyua maĩ. Ĩyo nĩ gĩtũmi kĩmwe, na kũrĩa ũtarĩ na mũbango. Yes, Nĩ wega kũrĩa. kũrĩania. Ĩĩ. Angĩkorwo ira ũrarĩte kamũcere rĩ, na wĩna hakuhĩ ta thikũ ĩmwe ũtarĩte rĩ, ti wega kũrĩa ngima nene. Tondũ nda yaku yuma empty. Irio iria no igũthiĩ ciĩke atĩa? Cikwame. Ndũkarĩe Big G ta mathaa merĩ, ũcoke ũrĩe the meal. Tondũ warĩa Big G mathaa merĩ, bile ĩrĩa yothe ĩkũriricagwo ĩgũthiaga he Big G he mata. Koguo mwĩrĩ nĩ watigwo ũtarĩ na kĩ? Na kĩndũ. Na kĩndũ. So, watigwo ũtarĩ na kĩndũ, irio no nginya ikwame. Irio iria ũkũrĩte nĩ mbere ta rĩngĩ akorwo ũkũrĩte kĩndũ ta nyama rĩ, nĩ igũbataraga bile nyingĩ. Nĩ wacoka wanyua iria. Koguo he kĩmwe gĩtegũthĩo. Na mathĩna ma nda marĩa ũiguaga andũ matũraga mathumbũkĩte, especially mathĩna marahutania na weight, nĩ tondũ wa kĩrĩa tũrĩaga. Ũgakorwo indo iria ũkũrĩte rĩ, nĩ starch. Marĩa indo cina protein nyingĩ. Cabaci, Ĩĩ. warĩa kĩ, wacoka warĩa nyama. Wacoka warĩa nyama. Wacoka wacokera the pattern ĩyo. Hatirĩ na gaboga kana nĩ kani? Hatirĩ kaboga. Hatirĩ fiber. Ĩĩ, hatirĩ fiber. Na kanyama gaka nĩ ũkuongerera gacumbĩ. Nĩ choma. Nĩ choma, koguo nĩ ũkuongerera gacumbĩ. Koguo maĩ marĩa ma gũthĩa irio nĩ manini mũno. Mathiĩte raw. Koguo kĩrĩa gĩkũrĩa rĩ gĩtigũthĩĩka. Koguo mwĩrĩ waku ũka absorb kĩ? Kũrĩa wega nĩ atĩa ndagĩtarĩ? Kũrĩa wega nĩ kũrĩa atĩ ta rĩu no ũngĩrĩa gramu 300 rĩ, kana o gramu 400 rĩ, ũkĩrĩa sawa. Nĩguo. Miru ya gramu 300, 400 kana 200. Gakima kanini. Ĩĩ. Na ũgacoka ũkĩrĩa rĩ, ũmenye akorwo nĩ gakima, reke gakorwo na tũboga. Tũingĩ. Ĩĩ, tũboga tũingĩ. Ona no tũkorwo tũbalancĩte tondũ kĩrĩa wa mũrimũ wa cukari kana mĩrimũ ĩno ĩngĩ. No tũboga tũtũ ũririkane, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩrĩa, rĩu no ũrĩe, rĩu kanyama. No ũrĩe o ngima, no rĩu na kanyama rĩu. O yothe same same ngima no ũrĩe na kanyama. Nĩgetha ĩrĩa ũkũrĩte ya mbere nĩ ĩthĩĩkire, ya kerĩ nĩ ĩgũthĩĩka. Rĩu ningĩ pattern ya gatatũ rĩ, ũmenye ndũkũrĩa kanyama. Ũtige na nyama. Ĩĩ. Nĩgetha ũkahe nyama time ya gũthĩĩka. Time ya gũthĩĩka. Right, nĩ ndanyita. Ndinakorwo ndarĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndagĩtarĩ, ũhoro wĩgiĩ underweight. So what do they do? Megwĩka atĩa nĩgetha matige metabolism yao ĩtige gũthiĩ na ihenya, kana what do you do? Ũmateithagĩrĩria na kĩ? Mũndũ wothe wĩna metabolism ĩ low, kana ĩgakorwo atĩ mũndũ ũcio ndĩra Nĩ underweight. nĩ underweight. Ũkaga ũkarora ũkona metabolism yaku ĩ so fast. Harĩ ndawa iria manyuaga cia gũcokia normal. That is very simple. After 1 month akongerera weight. Normally. Na agakorwo kĩ? No nĩ tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ akanjĩre tũmuongere weight mwena ũmwe kana Ati hips. Ĩ, hips. Airĩtu nĩo mokaga kuga ũguo. Ĩ, nĩo mokaga. Wanataka nisiongeze weight huku, niongeze huku kwa makalio. Ĩ, weight ĩyo ya, nguongagĩrĩra kiro 8 rĩ, kana 10 rĩ. No ĩũke mwena ũyũ? That one no. We mwĩyonagĩra maũndũ ndagĩtarĩ. Let us go to now Ayurvedic type of treatment, kana gũkorwo mũgĩthondeka ũrĩa mathondekaga. Nĩ kuga atĩa na nĩkĩ ũkorwo ũgĩtũmĩra? Thĩinĩ wa Ayurvedic clinic rĩ, ũrĩa tuoyaga mũrwaru, tũkambaga gũ take history ya mũrwaru ũkoretwo na weight ĩkoretwo ĩgĩgũthumbũra kana ũkoretwo wĩna mũrimũ wothe. Twambaga kũrora atĩrĩrĩ, history yaku rĩ, yanjĩrĩirie rĩ na thĩna ũcio ũgũthĩnĩtie kwa ihinda rĩrĩkũ. Finally tũkamenya atĩ angĩkorwo we weight yaku, akorwo nĩ weight ũrathĩnio nĩ weight, yanjĩrĩirie ta mĩaka 5 mĩthiru na nĩ ũkoretwo ũgĩka exercise, nĩ ũkoretwo he nĩ mĩca irĩkũ ũrabatara gũkorwo ũgĩka. Tũkamba tũkarora atĩrĩ, weight yaku ĩkosetwo nĩ protein metabolism. Tũka treat protein metabolism, weight yaku ĩgacoka thĩ. Weight yaku ĩkosetwo nĩ basal metabolism, tũga ĩgacoka thĩ. Basal nĩ ndũ? Basal nĩ kũrĩ metabolism nĩ maita mana, no tũmĩnjaga na maya matatũ: protein metabolism ya protein, basal metabolism nĩ gũkorwo atĩrĩ metabolism yaku rĩ, nĩ ĩrĩa ũkoraga atĩ ũmũthĩ irio nĩ irathĩka na ihenya, rũciũ ningĩ irathĩka kahora. Nĩ mathitũka. Ĩĩ, ti Ti stable. balanced, ti stable, right. Rĩu kuo ũgakora atĩrĩrĩ, ti metabolize wega. Hena metabolism rate rĩu tũroraga atĩ ĩrakoswo, hena kĩndũ kĩrakos metabolism ĩno gũkorwo ĩgĩkorwo ĩhana ũguo. Kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ thĩinĩ ta kũndũ kwĩ riũa mũno, metabolism yake ĩcenjie. Koguo nĩ ũmwĩraga atĩrĩrĩ, kũringana na kũrĩa ũrĩ rĩ, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩnyua maĩ rita cigana ũna, na ũbatiĩ kũrĩa ũũ kũringana na kũrĩa ũrĩ. Kũrĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ mũrwaru rũcinĩ, athiĩ kũndũ kwĩ riũa mũno, athigine, athigina mũno rĩ, arute toxin icio, ũkore mũndũ ũcio nĩ ahona. So metabolism ĩno rĩ, tũroraga hĩndĩ ĩyo tũrarora nda kana ĩna thĩna rĩ, tũroraga metabolism yaku ĩra deposit maguta kũ, ĩra deposit thĩinĩ wa skin kana ĩra deposit thĩinĩ wa muscle mass. Rĩu tũkona atĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũkoraga wanona mũndũ ena mathundo maingĩ ũthiũ, na mangĩrua hinya akauma kĩndũ kĩa Mahira. white, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ waku ũra deposit maguta thĩinĩ wa skin. Ngothi. Rĩu mũndũ ũcio nĩ kũ reduce weight gwake gũkoragwo kwĩ ũndũ ũrĩa wĩ raithi mũno, tondũ nĩ ũmenyaga already metabolism ĩno rĩ, ĩra deposit thĩinĩ wa skin, koguo ĩkũnyua ndawa cia metabolism, yagĩra rĩ, ĩgatiga kũ deposit thĩinĩ wa kĩ? Wa skin. Ĩka reject. Koguo waste ĩrĩa no ĩrĩa nĩ waste, ĩka reject. Yambie gũthiĩ waste-inĩ. Yanjia gũthiĩ waste rĩ, mũndũ ũcio normalizaga weight yake. True. True. Andũ arĩa makoragwo mena weight standard rĩ, gũtirĩ ũndũ mũnene mũno mekaga, tondũ already o marĩaga, ona no marĩe KRS, tondũ mwĩrĩ wake nĩ ũkũ reject. True. True. Koguo matibataraga atĩ gũtinda makĩ diet. No rĩu ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ, metabolism yaku yakorwo ĩ normal, weight yaku no ĩgũikũrũka hatarĩ gũ struggle. Yes. Koguo the main aim of Ayurvedic clinic nĩ kũ normalize metabolism ya andũ, nĩgetha o ũrĩa Ngai ombire mwĩrĩ wa mũndũ ũkorwo ũkĩruta wĩra kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. Koguo your main aim nĩ kũmenya history ya mũrwaru, kũmũthima na kũmenya maũndũ marĩa anageria kũ lose weight akaremwo, nĩgetha ũmenye harĩa ũkũmwambĩrĩria. Koguo the first thing ndoka kwa Ayurvedic clinic nĩ gũthimwo. Nĩ gũthimwo. Ũmenyeke gĩtũmi kĩa thĩna ũcio ũrakocwo nĩ kĩ. Wathimwo ũhũthĩre njĩra ĩrĩa tũgũkwĩra ĩrĩa njega kũhũthĩra ya gũ treat the cause ya kĩ, ya weight ĩrĩa. Njĩra ya gatatũ rĩu, tũmenye the current weight, tondũ ũrakĩrĩ na kiro 110 rĩ, ici kiro 30 igũthiĩ kũ? Mwĩrĩ nĩ wacoka normal. Rĩu nĩ tũndiu na kiro ici 30. Rĩu ici kiro 30 ũkandiu na kĩ? Nacio. After gũ treat the cause. Wonderful. No nyende tukorwo tũkĩikara mũno na nĩ njũĩ nĩ ndĩrenda twĩke parting shot nĩguo tũrerwo nĩ Chamu director witũ. Nĩkĩ ũraigua ta ũtanera eroreri? Harĩ mũrimũ wa high blood pressure, andũ arĩa othe me overweight na obesity, nĩ andũ arĩa makoragwo mena thĩna ũrĩa mũnene mũno. Na angĩkorwo hihi wĩ overweight na obesity, amba ũthiĩ hau thibitarĩ ĩyo yaku wambe ũthimwo pressure yaku kana cukari waku. Gĩtũmi, andũ arĩa aingĩ mena high blood pressure yakocirwo nĩ gũkorwo mũndũ na weight. Andũ arĩa mũiguaga atĩ nda yake nĩ ĩtindaga imbĩte, ũgakora mũndũ nĩ aimbĩte nda, kana mũndũ ena mathĩna ma kũnogerera. Mathĩna macio mothe makosagwo nĩ mũndũ gũkorwo na kĩ overweight. Right. Koguo ingiuga atĩrĩrĩ, ũtanathiĩ kuona ndagĩtarĩ, ũtanathiĩ kũ reduce weight, thiĩ wone Ona ndagĩtarĩ. Nĩguo. Haya, mũndũ angĩenda gũkuona, angĩkuona kũ, ndagĩtarĩ? Mwahe mahe namba. Ngoragwo Kahawa Cukari, 4K Plaza Building. Namba ya thimũ nĩ 07200 500 77, 07200 500 77. Right, Kahawa Sukari wapi? 4K Plaza Building, along Thika Road. Nĩguo. Ĩĩ. God bless you. Thank Tũkwenda you. kũgeithia andũ ũguo. Ah, na andũ a Kahawa Cukari na andũ othe marathikĩrĩria a Kenya, ah, harĩa hothe mũrĩ, ũkai mũ reduce weight. Wonderful. Thank Thank you you. nĩ ũndũ wa kũgayanaga ũgĩ waku na ithuĩ, na nĩ ũndũ wa Ngai gũkũhe Ayurvedic Clinic nĩgetha ũteithĩrĩrie andũ. God bless you, ndagĩtarĩ. Good time. Thank you. Thank you. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrorera tabarĩra ya Riri na Ũgima. Njĩtagwo Ngĩcua Kariũki. O ta ũrĩa ngwĩraga, tũkoragwo tũkĩdirectwo nĩ Chamu, na mũndũ ũgwĩtwo J Muchai nĩwe akoragwo wĩ producer kana mũharĩrĩria wa kĩbindi gĩkĩ. Nginyagia Sunday, may the Lord bless you. Ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Ngwĩraga hinya wa gĩkuũ na ũgima, kana hinya wa the power of life and death, ĩkoragwo rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Menya kĩrĩa ũraria. Nginyagia Sunday, I love you. Thank you, doctor. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.